Riri kigeranio gya KCSE gitanyitwo kwambiriria muthia-ini wa mweri uyu. Arutani anene a thukuru cia secondary riu ni moete moko iguru makiuga kunyihio gwa kigina kia mahuthiro ma arutwo kwaya gukahinga igeranio ici. Oho makiruta mukana wa kuhinga thukuru mbere ya ihinda riria rigathikitwo ni Ministry ya Githomo. Official date ya kuhinga cukuru ni mweri 25 na hii no guthii gwandwo makaremerwo makagĩa na kĩhĩngĩca. Kwoguo hau hamatagano ya cukuru hotete kwĩbanga na kũringana na support ĩrĩa ĩrona kuma kũrĩ aciari ao. MUIKARIRI gĩtĩ wa arutani anene a thukuru cia secondary bũrũri-inĩ WILLY Kuria atarĩirie atĩ thukuru nyingĩ itirĩ na kĩgĩna gĩa kũgũra indo ngũrani iria cirabatarania gũkahũthĩka thĩinĩ wa igeranio cia practicals thĩinĩ wa mathomo ma science. Makĩrĩmwo nĩ kumataga mbeca nĩ ũndũ wa kũgũra laboratory equipment and chemicals iria no kinya cigĩkwo na rĩu kwoguo macukuru matarĩ na mbeca mena thĩna mũno nĩ ũndũ wa mĩharĩrĩrie ya kĩgeranio. Thukuru nyingĩ cia gĩkĩro kĩa D nĩcio ihatĩrĩrĩkĩte hĩndĩ ya icera ritũ thukuru-inĩ ũyũ wa Murang'a, tũgĩcemania na arutani a thukuru wa D wa Gĩkuũ na thukuru wa Kambĩrwa iria cihetwo ũteithio wa kũhũthĩra laboratories thĩinĩ wa meharĩria ma igeranio cia mũthia wa term. Tunakosa vitabu, tunakosa kalamu za wanafunzi, tunakosa apparatus ambayo tunafaa kutumia kwa laboratory. Hata laboratory yenyewe pia bado tuko tuna room tulitengenezewa, lakini hakuna hata chochote ambacho kimekuja. So inatulazimu wakati ambao tunafaa kufanya practicals tutafute mahali. Tunaomba shule Murang'a High School anatusaidia. Hĩndĩ ũrathomithia sciences kĩndũ ta physics, chemistry na biology no nginya arutwo mone maũndũ mau magĩkwo labu. Arutani aya nĩ matarĩirie atĩ matingĩhota gwĩtia aciari mbeca cia kũgũra indo ngũrani iria cirabatarania gũkahũthĩka thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ amu cirĩ na goro makĩria, kũrĩa matarĩirie moritũ marĩa makoretwo makĩgerera kumana na kũnyihio gwa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo. Rĩu ũngĩũka kũrĩa Gĩkuũ twĩna population ya more than 250 no ciana icio tũtihotete kũgĩa na access ya labu, atĩ indo cia labu, indo iria cia practical iria mangĩkĩra practical. Koguo finally twĩkoraga onokorwo nĩ twamathomithia theory no mwana ũyũ nĩekwenda kuona kaũndũ na maitho. Ombi langu kuu, naomba serikali kuu popote pale walipo, tunashukuru kwa kutuletea shule, lakini tunaomba mtusaidie katika capitation tuweze kupata apparatus kwa laboratory zetu, ingalau wanafunzi wetu wakati wa mtihani ukifika wakuwe aware na hawa wengine waende pamoja wafanye mtihani angalau ambao wanajua vitu ambao wana handle katika practicals. Harĩ ciringi 22,224 iria o mũrutwo thĩinĩ wa thukuru cia secondary abatie kwamũkĩra o mwaka, thirikari yerekereirie ciringi 15,192 na ũguo gũtigwo na thirĩ wa ciringi 6,000 harĩ o mũrutwo, mbeca iria arutani aya morĩtie thirikari kũrekereria na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Korwo no kũhoteke pati ya mbeca icio ciheanwo rĩu macukuru no mahote kwĩharĩria nĩ ũndũ wa kĩgerio. Ona kũhanora ũguo, Ministry ya Githomo yugĩte thirikari nĩ yarekereirie kĩgĩna gĩa term ya gatatũ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Minister wa Githomo Julius Ogamba akĩranĩra gũthũrima mbeca iria arutani aya marenda irekererio. And I want to assure the country that as far as the ministry is concerned, the funds were released and we are going to find out what is the discrepancy that they are talking about, and if there is a discrepancy we will be able to address it. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wadurwa.